Mathibitari matiganite iri mwena wa Loitoktok kaunti-ini ya Kajiado ni murikitwo thutha wa ndeto kumbũka ciĩkuruhanĩtie na ciiko cia kugimaria atumia hĩndĩ ĩrĩa maraheo ciana. Makiaria hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũrathaganĩtio kaunti-inĩ ĩno wa kũhũrana kaimana na ciiko cia kugimaria airitu kia hinya, atongoria matiganite ũnyitanĩri-inĩ na ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia mwana wa kairitu mwena ũyũ ni maugĩte namba ya arĩa maragimaririo kia hinya nĩ yongererekete na gĩkĩro kĩnene, gũkũ arĩa maratabania ciiko ici magikungia wara mĩhang'o-inĩ ĩno ĩrĩa ni mũgarũ na watho. Shirikiana na viongozi wa serikali, washirikiana na kanisa pamoja na washikadau wengine kuhakikisha yule mtoto Mkenya ambaye ndio taifa letu la kesho amejua kwamba acha tahiri kichwa akili sio mwili. Chifu wa itura ria Rombo Patrick Jama ni ugite maabitha othe ya wathani wa matura maricemba kung'ethanira na thibitari iria cinyitite itemi ria kwagarara watho kuona imwe ciacio ciahota kuhingwo kaimana. Mtoto anapojifungua hapo daktari anachukua jukumu la kuweza kumkeketa. So hii ni kuonyo kwa sababu ya wazazi, mjue ya kwamba ni kitu ambayo tulikataa na serikali ilikataa, na tuliamua ya kwamba sisi kama serikali tukitambua na tukijua kwamba mnafanya hivyo tutawachukulia hatua. Jama ningĩ nĩ ugĩte nĩ mambĩrĩirie gwĩka birigiceni yao icagi-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ ciiko ta ici gũtabanio ihinda-inĩ rĩa mambura ma thigũkũ, na rĩrĩ arutwo aingĩ mahingĩte thukuru. Kwa ambao wanaona kama wanaweza peleka watoto wao Tanzania, kuna hao maboda patrol ambao tunashirikiana na wao. Kazi yao itakuwa kuwa vigilant, kuwatch, kuhakikisha kabisa hao watoto hawatavukishwa hivyo, na iwapo watafukishwa huko kwenda kufanya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.